Aya ni ndacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumarira hamwe na ithuĩ na ni mihoko wakwa ati kuma hindi ria tukianjiriirie ru muthenya waku no rathi na mbere na guturithia ugwega ni ndoka riu ngumenyithie maria mari ku thiini ria iri kwa mohoro guku ni ku Muthingi TV no mbere ndaya reke tombe tomukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Nari mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati mafitha DCI kwambika uthuthuria wa kumenya niki kiracungiriirie mwaki mwena wa Embakasi na uria uroragirie andu 6. Mihang'o ya muthenya igoti-ini iria Murang'a kurugama na ni thutha wa nyanake kwambika nyimbo cia Ugikuyu na honge itiganite kwambika mugururio wa kuhitana na unyui wa dawa cia kulevya kaunti-ini ya Kiambu ni iricungiriirie ikuũ cia andu 5. Macio no matemo wakorwo kiamukira na umani ati Mututhuko ura gukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turamemerekia kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi na koguo no korokenia na ithuĩ kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV mahinda mothe ni nawe twacamania na ujite Kariuki wa andu ati ngeje ciothe ni twehereirie kuona ati ni gukorwo ngitika mafitha uthuthuria DCI ni marikitie kwambika niki giacungiriirie mutino mũru na uria wahanĩkire mwena wa Embakasi na uria wacungiriirie ikuũ cia andu 6 na makakana na makiria gucoka gutiga magana ma Kenya makihonia nguraro gukiri uguo mafitha ni matariirie ati ni marikitie gwikia ngono kwirwa ana na aria makuruhanĩtie na kana aria makuruhanĩtio na undu uyu maya mokite riri na aikari mwena ucio marakoretwo makirekereria ndumĩrĩri na kuga ati ni mari kwaya gukorwo na Mututhuko ngiku kana ni thutha wa gukorwo makiuga ati ni mari na kana kihera kiria marakorwo makigwa magikuwira ati ni kia munungo wa gasi ota uria makoretwo makiuga ukiri uguo ni mathite na mbere na kuria mbutu itiganite cia thirikari gutithiriria ari kumenyera niki giacungiriirie undu uyu na makiria makiuga ati andu aria megukuruhanio na tharike no makorwo magitacukirio makinya maria magiriire ma kiwatho. Tinege na ni ati rũhonge rwa kuhurana kana rũhonge rwa kuhurana na ũrebi ro hamwe na ũhũthĩri wa dawa cia gũbũgũgia manyitanĩire na rũhonge rwa magoti rwa KRA gwata rũhonge rwa KenRibs na marĩkĩtie kwambika mũgũrũrio wa kũhĩtana na njohi ngananie na makiria iria cikoretwo ciĩkĩrirwo mũkana nĩ hĩndĩ ya mũgũrũrio ũyũ marĩkĩtie gũikia kana kuri endia a njohi ici marĩkĩtie gũikio ngono hamwe na njohi ici iria kwĩrĩkanĩte ikoretwo ikĩendio mũgarũ na watho kũringana na mũrũgamĩrĩri wa Nakada Anthony ni ugĩte ati ni megũthiĩ na mbere na kwambika mũgũrũrio wa kũhĩtana na njohi ici kaunti-inĩ itiganĩte na makiria gĩtarũ-inĩ kĩa kana gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrĩa kwĩrĩkanĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ahũthĩri dawa ici nĩ kuma komete maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua onekanĩte gũthiĩ na mbere na kwambika bara ya gũtigĩrĩra ati ni ahũrana na ito ciothe iria ikoretwo igĩtabania undu ũyũ wa gũtigĩrĩra ati ni media dawa ici cia kulevya na makiria dawa ngananie. My name is Anthony Marikwa. I'm the CEO of Nakada, but specifically emanating from the hue and cry that came from the community of Ndeia last week. Out of that, we started carrying out a compliance check on the establishments here to ensure that not only are they compliant, observing the specified time, making sure that they are licensed, and also ensuring that the drinks that are being served to the residents of this area are fit to be consumed. The surprising thing that we've learned while being here is that 80 applications have been made to the county for liquor license, bearing in mind that this area only has a population of 10,000 people. I think that number in relation to the population is too big. We will sustain our efforts to ensure that the residents of this area are not victims of contraband alcohol, and the cries of the residents that were made last week
would be fully addressed. Tulikuwa hapa tarehe 30, tulikuwa tunataka hii vilabu ifungwe. Hii kijiji iko na vilabu 4 na kuna mambo mengi inaendelea sana. Si tunafurahia juu wamesikia kilio yetu, wamekuja na wakafunga hii vilabu. Kwa majina naitwa Ana Wajera toka Ndio. Ningeomba serikali wakipatiana barua za vilabu kwanza wanashirikiana na wanakijiji na vile hali iko na mahali inaekwa, ili hata wakitoa sheria za kuuza pombe kuuza ikuwe imekazwa kabisa, si ati kuweka masaji. Hata kwa kifungua unapata masaa yenye wamepatiwa sio wanafungua nayo. Every new dawn you meet challenges and you have an opportunity to address those challenges, and where we sit I think we've seen an opportunity, and we're trying to carry out some legislative reviews to make sure that this fight against alcohol and drug abuse is smooth, and that all perpetrators are brought to account. Aya, tukithiru na mbere kuma kaunti-inĩ iyo ya Kiambu tuthi nginya kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Family imwe kuma itura-inĩ ria Karia ukwari kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni moritie thirikari guthingatithia kihoto gia family yao kana ni thutha wa umwe wao guthikwo na njira ya thiri na makiria njira itoikaine. Kuringana na Joseph Gitari, mutumia wake no rioikaine ta Susan Njeri Gitari aumire mucii miaka 3 mihituku na agithie guikara kana na agithie guikara na mori wa nyina mwena wa Nairobi kana mucii munene wa Kenya Nairobi. No mweri muhituku arahuruka no inde mwiri wake ndocokire gukinyio na kuria mugite ati wacokire guthikwo na njira ya thiri. Riu ukire uguo ni moritie thirikari maheru tharu gukorwo magithikuria mwiri uyu niguo makorwo magitabania uthuthuria uria wagirire. Family ya Joseph Gitari ni kinyeti igoti-ini ria Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga gwethana na kihoto thutha wa mutumia wake guthikwo na njira ya thiri matekumenyithio hamwe na family yake. Na uria maraikaraga nake sister yake ni turaigwa ni amuthikite na tutimenyete amuthikite na njira iriku. Kuringana na Gitari, makoretwo maikaranite na mutumia wake Susan Njeri ihinda-ini ria miaka 36 no miaka 3 mihituku akigirwo ni mwari wa nyina magaikarage mwena wa Nairobi na agikuwa mwana wao wa miaka 16 na ena nginya mwana wakwa mwiritu wakwa munini athire nake onake tutwe kuria ari na tutwe urikarite we riu no nyende thirikari ndeithie muno. No mwaka muhetuku makimenyithio mutumia wake ni akuite na makirwo mwiri wake wigitwo thibitari-ini wa Kiambu. No mathie kumurora matietekirirwo kumuona na makirwo macoke mucii Kirinyaga methe rutha rwa kumuthika. My son akiburwa thimu yumete o Nairobi akirwa ni matwarire mutumia wakwa thibitari na mamutwarire Kiambu na mamutwara akiandikirwo agikua. Koguo twenda kuona mwiri tuthio kuu na twathire kuu tugikinyangia Kiambu. Twathi Kiambu tukingira kuu mochari tugikora aruti mawira ma kuu twamakora ni mathire magitwira kweri mwiri wi guku no kwari gutuku tondu kwari mathaa ma bwaini na magitwandikira karatathi gaka. Matwandikira magitwira mwiri uku no twamera tuone mwiri magitwira mathaci ni mathiru muno matibota gutonia mwiri na nikamekumagira. Matanacoka kugira mwiri wake makiamukira watho wa igoti wa kugirio guthika mutumia wake na mwari wa nyina akaheo rutha amuthike. Twakinya mucii rucini tukibaria guka kwandika kuthi wa cibo maisani agitumirwo marua ya kuba kwa wakiri akirwa mwiri ucio urendeka kuthikwa ni Josephine Mwaranina na arenda kumuthika Kikuyu na ndarenda kumuthika Kirinyaga. Nao magithii igoti-ini ria Kirugoya kuria igoti riarugamirie Njeri guthikwo indi watho uyu ndwarumirirwo. Mwari wa nyina agithie na mbere kumuthika atekumenyithia mundu o wothe wa family. Na tuyoka tukiripoti go Kirugoya na tukiambiria cira. Ni tukoretwo tugicira ni twokire guku cira tariki 31 na twarikia gucira makibeoka onda kuthikuga mwiri utikume. Mundu ratwarire onda uria twaraga athiku akirwa mwiri ni warutirwo thibitari na ukithikwa. Ciana ciake itongoretio ni Lydia wa wira ni matariirie kigiriko
gĩthako kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona ona matiũĩ nĩkĩ kĩoragire mami wao ona kana kũmenya kũrĩa athikirwo na nginyagia mwarĩ wa nyina matiũĩ kũrĩa arĩ. Tondu mami acira na kairitu gaitu kara kanini na nginya thaa icio tutiramenya hari yako ona tutiramenya gikuo kiu giake wega no turie thirikari ituteithiririe tu tuone mwiri wake tutuike makuiganira ona ga sister kau gitu gatuike ga gucoka thiini wa family itu na tubote kuthii na mbere na muturire. Riu family ino yugite no nginya kihoto githingatwo mwiri wa umwe wao uthikurio niguo mauthike na njira njega kwao mucii Kirinyaga. Ora turenda akia mwiri wa mutigiri umburio oke tumuthike gwe ciana ciake na mugunda wake uria wakwa niguo una ciana ciakwa ona ninjiganire. Ngiribotera Muthingi TV Getwo Masi Wachira. Seneta wa kaunti ya Isiolo Fatuma Duolo ni ikitie kana ni thiete na mbere na gukorwo akiambika mateta akiuga ati kigina kiria momukagira na makiria kiukuria wa matura mwena ucio ni githiete na mbere na kurengwo gitumi kigina iki kurengwo gitikurekanete akiuga ati makoretwo makiamukira ciringi milioni 3 makirigithania na icigo ingi irikoragwo ikiamukira makiria ciringi milioni 20 gukiri uguo ni athiete na mbere na kurania mateta make akiuga ati ru ni cira ekwambika gia kumenya niki kiraria kiria kingi. You gather together as a community from the Kikuyu and you are verified, called the name Mungeki. If you are calling an 80-year-old Mungeki, a lady 80 years old, Mungeki, it is just a term that is now being... Leo asubuhi nilikuwa na civil societies NGOs na nikawa na ward planning committee, nikaona faith-based organization. Senate imepatiwa hela ya kufanya oversight role ambaye tumeulizwa kwa muda mrefu na tunashukuru President William Ruto kupatia budget ya oversight Senate or rather senators. Hii ndio Senate ya 3. Tumefuatilia hii fedha kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mzuri tumepata fedha ambazo zinaweza kutukubalia tuangalie mambo ya oversight katika counties kama senators. Oversight ni mara mbili. Ya kwanza ni county assembly ambaye inafanya ile primary oversight role. Wao ndio wako hapa mashinani kuhakikisha ya kwamba budget imepita, imetumika namna gani, na ndio wako na powers ya kusummon chief officers, CECs, lakini hawana powers ya kusummon governor. Kwa mfano Isiolo tuko na shida kubwa sana kwa sababu ya constituency mbili na population. Tumeweza kupatiwa 3 million per financial year. Na hiyo pesa ni kidogo sana. Na sisi kwa mfano mimi na Senator ya Lamu tumeenda kotini kupinga hiyo maneno. Kwa sababu milioni 3 ambaye ni pesa ya mshahara, ni pesa ya operation, ni pesa ya kuzunguka kuangalia mambo ya hizi projects, sio pesa ambaye inaweza kutusaidia. NGOs na civil societies wako accountable to the county ambaye ni host county. Na wanafanya kazi pamoja na county government ili waweze kucomplement each other. Yangu ni kupitia hii project nione vile iko na niandike ripoti nipeane katika Senate ili tufuatilie tuone kwa sababu gani hii miradi imekuwa. Haya tukiuma tuthire ukaunti na Bamirongo iri na imwe ni ukaunti ya Murang'a atumia na athuri a kanjo ya Gikuyu kuma kaunti-ini ino ya Murang'a gicigo-ini kia mukuru wa Nyagathanga ni manyitirwo muthenya wa umuthe magitabania magongona ma Ugikuyu na macoka gukinya igoti-ini ria Murang'a na kuria mekurekana na kuria amemba aria makoragwo mamurumirire a gikundi giki gikirira kana gikundi giki macokire guka na kwanjiriria kuina nyimbo cia kana cia unduire. Mucirithania wa igoti riri no rio ikaine ta CM Nyaga ni acungiririo gukorwo akirugamia ciro cio nginyanagia muthenya wa gatatu. Oho atongoria a Gikuyu matongoretio ni Jeremiah Kioni wakiri Ndegwa Njirwa gwata atongoria angĩ ni makorirwo magĩũkĩrĩra na njĩra nene undu uyu makiuga ati ni wega a Gikuyu makorwo makiheo kahinda kao ga gutabania unduire na Ugikuyu wao.
gather together as a community from the Kikuyu, and you are verified, called the name Mungeki. If you are calling an 80-year-old Mungeki, a lady 80 years old Mungeki, it is just a term that is now being used, and it is actually being used politically to intimidate us. And Your Honor, I agree with what you have said. We'll be here on Wednesday, but also bear in mind that 80-year-old person coming back and forth, and the level of intimidation that is now with them is really uncalled for. I'll give you up to Wednesday to confirm whether you're ready to proceed with this matter. Prosecutor. Right. Mention Wednesday, 7th February. The only label they are being given is that of being a member of Mungiki. And so we are therefore here to dramatize and say that culture must be allowed to thrive in its original nature, whether it is pleasing to you or not. Yeah, we were coming here for hearing, but unfortunately the prosecutor is not ready about it. He says there are some photos he needs, CGOCS Ayuko, and so we are waiting for them on Wednesday, because the matter again will be mentioned on Wednesday to confirm whether they are ready to proceed. You must understand that our clients are elderly people, over 80 years and above. Everybody that you see here is an accused person. So a woman or a lady or a mother of 80 years old is being labeled a Mungeki person. And therefore we are telling the government that be, or the power that be, there is no amount of intimidation, harassment or embarrassment that will stop us from saying. Na riboti yo kuma kuri kaunti-ini ya Murang'a twekaide gaitu kambere ga gwikiria twambe twikirie ni turacokereria. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihang'eri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihang'eri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema.
Urugamiriri wa honge kana ruhonge rwa iganda na wonjoria kaunti-ini ya Nakuru ni uthiite na mbere na kuria thirikari itikire kurirwa marihi mamwe ma magoti mahuria biashara kuringana na utongoria wa ruhonge ruru ni mathiite na mbere na kuga ati biashara nyingi ni cionekanite guthi na mbere na guthinikana riri cionekanite gukorwo igithamirio mabururi-ini turigainie. Wanjiru wa Maina ni aratariria. Ahuri a biashara aria makoretwo mari amemba ruhonge ruru rwa iganda na wonjoria kaunti-ini ya Nakuru mahurunjukire kurumirira cira uria urakoretwo igoti-ini wa utongoria, no indi arugamiriri aria maratongoragia ruhonge ruru na hau kabere ni mambikite mihango ya kwandikithia amemba angi guku magicakaya ni undu wa uria biashara cienyenyetio ni marihi ma igoti. Haha kuhitukia resolutions na kuria head office ndikagire ku impose andu thini wa Nakuru County tondu director aria macagurirwo nio thutha wa kugia na ngucanio nio igoti riraugire nio magirwo kwenderea nginya gwikwo election. Atongoria maugite ati marihi ma iguru ma igoti mathingithitio onjoria aingi oginya magakinya guthamiria biashara ciao mabururi-ini mangi, undu uria maugite ucio ni wigiririki wa ruhonge rwa iganda na wonjoria gutetera ahuri a biashara niguo biashara ciao citikenyenyio. Biashara ciothe ihinda turi cina constraint ira corona to shida hapa na pale ni undu wa marihi maingi gwikirwo taxes. Mundu wothe wa biashara utaingirite chamber ndoyo ira guthiaga na mbere America kana Uganda kana South Africa. Oguo waingira Chamber of Commerce ni uri tumagirwo information ciothe na thabari ciothe cigithio ona mutongoria wa bururi agithie maita maingi no nginya athie na director wa chamber kana chamber president. Uga andu matigatumirwo ni andu aria marathi makiitaga ni members ya Chambers of Commerce tondu igoti ni rirarurire rugatiriri aria mari ho tene matuike ni marenderea na Chambers of Commerce. Ungienda kumenya uria kurathi na mbere ona haha Nairobi uka Chamber of Commerce tondu ni uguka workshop na training no coke kuma hau no hindi ya election after 3 years no ukeno caguro no twike wa ku represent community ya aria wikaraga. Cieko cia waganu ta wici wa mahiu gutua kwa manyumba na ingi nyingi ni ugwetetwo gukorwo ucangirwo ni kwenyenyio gwa biashara cia igithia guku bururi-ini. Na wandu aria already aria mekuma iganda icio taru kande kiu kingithie na nja andu icio no urakora ni matuikire katahema angi matuika akuhura andu koguo hena gathina kaingi muno na andu aingi riu ni aido nginya mundu enja kaundu kanini gatirarehe mbia na andu aingi korwo cost cia indo ta icio ta thimiti ni cia nyihanyihio ni tui biu mangiri kuma kiruta wira koguo bururi witu na aria wahusika waku marore ati materials cia manufacturing ya indo ta icio ni yathie. Handu-ini ha Muthingi TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Gatho cia mwanya Wanjiru wa Maina ni undu wa riboti iyo ciario hamwe na nyitite miruhonge-ini rwa githomo wa ndini ya Kanjuiri guku ni gicigo kana guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni moretie thirikari ino ya kaunti ya Nyandarua gwikanarwo na mituki itemi-ini ria gukorwo makimakira kioro thukuru-ini umwe wa nathari no uri mwena ucio. Aciari o hamwe na kana aciari o hamwe na arutani ni matetete makiuga ati thukuru ukoretwo kana urorete kuhingo na ni kumana na arutwo gukorwo magite kiara kia kioro na kiria giacokire gukorwo ikimomoka makiuga ati riu ni undu ucungiriirie amwe arutwo nginyanagia kugwatwo ni mirimo itiganite. Aciari o hamwe na nyitite mi ruhonge-ini rwa githomo wodi-ini ya Kanjuiri mwena wa kaunti ya Nyandarua nimuritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwika mituki niguo gwaka kioro gia thukuru umwe wa nathari mwena ucio. Ni uria ingiuga ndita muciari tondu ndina mwana ningienda ciana icio irorerwo wega uhoro wa cioro tondu guku ni gutuikaga muno ni kuri tiri wa gutuika na thi irorwo wega tondu no tukorwo twina kiha kiingi muno uhoro wa ciana gukorwo ci handu hatari-ini muno na ningi ciana icio ni irathi cioro ira itabati cia primary mabati gukorwo mena cioro ciao. Aciari o hamwe na arutani ni matetete makiuga thukuru uyu urorete kuhingwo kuona arutwo matire gwa gwiteithiria na kioro kiria makoretwo makihuthira kirorete kumomoka. Ici ni gatagati-ini ka mbica cia thimu iria ikoretwo igithikuka nenda-ini cia ukinyaniria. Na at the same time maheo facilities iria ciagiriire.
Aciari o hamwe na arutani nĩ matetete makiuga arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ciera makoretwo makĩhũthĩra kĩoro kĩmwe na thukuru ũyũ wa natharĩ na rĩu kĩrorete kũmomoka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra gavana Kĩarĩ Badilisha gũthikĩrĩria mateta mao na kũmakĩra kĩoro na ihenya o ũrĩa kwahotekeka mbere ya thukuru ũyũ ũtahingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩoro. Cirĩ ũgwati-inĩ tũrona ciana citũ cirĩ ũgwati-inĩ tondũ ĩnĩ time no kĩmokio kahinda gothe kĩo marahũthĩra nĩ kĩa mbaũ. Tafadhali tũngĩtũteithie na kĩoro no tũkene mũno tuhana ta aciari a Ciera primary. CC wa gĩthomo hĩndĩ ya gavana wa Kerĩ Francis Kimembia niwe Ndung'u wa Nyenye atarĩirie mbere ya kwehera wabici ya gĩthomo nĩ atigĩte ahe mwaka wa kĩoro gĩkĩ mũigana wa ciringi 600,000 agĩcakaya nĩkĩ gĩtarĩ gĩakwo. Wa Nyenye nĩ atarĩirie wodi ya Kanjuĩrĩ nĩ kũmwe kwa matũra marĩa thirikari ya gavana Francis Kimembia yatanyĩte gwaka irathi nyingĩ cia natharĩ na gũtirĩ kĩrathi gĩtanyĩtwo gwakwo hatarĩ bajeti ya kĩoro. Marabidi mathima mabete mahũthĩre cioro cia primary na nĩ kũnene na twana tũnini. Koguo tũngĩhoya thirikari ya kaunti ya Nyandarua through wa governor Badilisha moke matwakire cioro. Gũkĩrĩ ũguo Wa Nyenye nĩ orĩtie thirikari ya gavana Kĩarĩ Badilisha kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri mwerũ wa gĩthomo gũcoka mabuku-inĩ ma gĩthomo na kũrekereria tabarĩra cia gĩthomo iria itarĩkĩrĩirie. Twamũhoya through Badilisha witũ moke mũtwakire kĩoro kĩu na nĩgetha ciana citũ rĩ cikorwo safe na wona mweka ũguo rĩ Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Ngĩribotera Mũthingi TV Ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ nĩ atĩ kumana na ũtungata wa marĩa mathiĩte na mbere na kana matungata marĩa matũthiũrũrũkĩirie kaunti-inĩ ya Kilifi gĩcigo-inĩ kĩa Mida. Rĩu nĩ kũrĩkĩtie kũhingũrwo mũkawa mwerũ na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo rĩu ũrĩ kĩgucĩrĩria kĩa agendi mwena ũcio. Kumana na kana kũringana na andũ arĩa makoretwo magĩtabania mĩbango ĩno, mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo na ũrĩa ũĩkaine ta Owen Mbaya nĩ augĩte atĩ nĩ akenetio nĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthondeka tabarĩra ĩno, makiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na njĩra nene. Everybody, I'm very happy to be here today because it's an amazing place, and I like to see how hard people work to improve the country, every area in the country. What I suggest, if I can, is please bring more Wageni here, because Wageni bring money. Wageni is the richness of people. We have to do everything to bring people. Please, the airport, we have to bring people safe. Have to reach the place safe. So the airport is important for me. And then we can... Owen here. Hiyo mambo masomo yote kwanza yana value education na mambo ya environment, because hata clean up za Malindi akiwa hapa hachelewi, utaona tu ameingia. Now with Honorable Owen, Dr. Owen, na nimewambia napenda masomo. Hata mkiuliza hub hapa muwekewe a hub like a community center here, mtawekewa, na hiyo hub ni mkuhold conferences mko nayo in the other place. Hiyo hub Aya, rĩu tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩ iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia mũbira wa Inagiro Homes wahutirio mwena wa Tatu City kũrĩa timu itanyihĩire 11 kuma kaunti cia Kiambu na Nairobi ciakorirwo ikinyita itemi kĩrĩka-inĩ rĩa finals. Muzuzi Basket makorirwo makĩhotana na point 48 na kũrĩa marahotanire kĩmanjĩka kĩa Besha na thutha wa gũkomia timu ya Thika Wolves na arĩa marĩ na point 28. Eti ujalala. Nimeanza kucheza saa game yangu cha kaza mwisho. Welcome again to Unity Homes. This year's tournament managed to attract like 11 teams. We had 9 men teams and 2 ladies teams. So far the tournament has been good. We are actually about to get into the semi-finals. It has been a good turnout and we hope to attract more teams in the next edition and see the growth of basketball in Kiambu County. It's Daniel, a player in the Thika Wolves. The team is based in Thika.
We're so proud kuwa Intercity is a tournament to build as players, to build a good community around the place. Tunakuwa exposed pia. I'd love to say that during kucheza basketball, we love it here in Intercity because this tournament inatufungulia Haya, Young Talent mundu gwitwo Mwangi wa Murugi wa Boi wa Jauja Janice Juguna gatagati ka ngenge na aria matigirira ati ni manyitanira ithu mutamburuko-ini uyu witu wa ithaa riri ngatho cia mwanya ndikuriganirwo ni gucokeria ngatho andu aria othe matigirira mutamburuko-ini wa kinyera na matongoretio ni producer wakwa mundu gwitwo ti wa irimu wa Kimani gwata ahuri akwa Abishana ningi director wakwa mundu wikaine ta Tile Siereri gwata mundu wikaine ta Aizone uri kimathutha kindu getagwo graphics ugina miaraho miega na ni mahinda mothe ni nawe twacemania na ujitekerio kiwa andu ati hatiri ngajire ho ni gukorwo ngiteka na tucemania muthenya wa rucio.